Thikũ nini tu kuma Ndagĩtarĩ James Nyoro ehĩtithio ta gavana wa gatatu wa kaunti ya Kiambu, atongoria matiganĩte na makĩria atongoria Kiambu ya irathĩro nĩ mathinyĩrĩirie gavana Nyoro acagũre mũtumia ta mũnini wake nĩguo kũrora maiganania gatagatĩ ka athuri na atumia. Ndagĩtarĩ James Nyoro atanehĩtithio mũthenya wa gatano kiumia kĩhĩtũku aranyitĩrĩire gĩtĩ kĩa ugavana thutha wa gavana wa hau kabere wa Kiambu Ferdinand Waititu kweherio wabici-inĩ nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ na kwamũrwo gwake ta gavana wa gatatu wa Kiambu. Rĩu gũtigĩte mwanya wa mũnini wa gavana kuona arakoretwo arĩ mũnini wa gavana wa Kiambu. Makiaria mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Juja, atongoria Kiambu ya irathĩro maugĩte ũtongoria wa hau kabere wa Kiambu ndũramaigananĩtie ona thengia wa gũkorwo ĩkĩrehera kaunti ya Kiambu ũtonga mũnene kumana na mbeca cia ũgendi, na ũguo makendekithia mũno mũnini wa gavana acagũrwo kuma Kiambu ya irathĩro. Hatirĩ faida ya kuga tũtiatiganĩirio, nĩ twatiganĩirio nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũrutaga maũndũ marĩa manene na mbeca iria nyingĩ mũno cirĩhaga andũ a Kiambu ciumaga gũkũ, na tũgacoka tũgakorwo o ithuĩ tũhotaga kũruta maũndũ mau manene na mbia icio nyingĩ, na indo iria ciumaga gũkũ ta mahiga, kagoto, maramu ithiaga gwaka mabarabara kwene. Atongoria a Clean Njoki ũrĩa nĩ mũmemba wa kĩama gĩa Kiambu United, mũmbunge wa tene wa Ruiru Esther Gathogo, ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia mbunge-inĩ ya Kiambu Ann Nyokabi, Gladys Chania, Esther Wanjiru, David Kariuki Gakuyo nĩo marerĩkana gũkorwo magĩitĩra mata gĩturwa kĩu. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe a atongoria maugĩte itua rĩa gũcagũra mũnini wa gavana nĩ rĩa gavana, gũkũ makĩũria gavana Nyoro atue itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kono tukona mũndũ au ũrĩririkanagia gavana na kũndũ kũrĩa arĩ ona ikia kura nĩ aingĩ kuma kuo, tondũ Kiambu East ĩna kura kuma 600,000, ĩna more than half ya kura cia Kiambu yothe county. Mamwe ma maũndũ marĩa Ndagĩtarĩ Nyoro egũkorwo akĩrũmbũyania namo nĩ mabarabara, ũrĩmi na ũgima wa mwĩrĩ, na ũguo akorio acagũre mũndũ kũhota kũhingithia kĩoneki gĩake. Kiambu county nĩyo ya mbere gũkorwo ĩgĩcenjia gavana atarĩkĩtie tamu yake, onake Nyoro nĩ arona atĩrĩrĩ atĩ andũ a Kiambu mũno twari ũhoro wa MCA maitũ na aikari a Kiambu nĩ matirenda ũhoro wa corruption. Ũguo twĩna mwĩhoko atĩ nĩ akũnyita mbaru ũhoro wa kũfight the corruption. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure.